Ngui ithiaga gikaga atia igithugumaga ithuguma niki kwanja ikaga kaguru ithugumaga ni rwaciria ithugumaga niki ni ndicirege ni tondu ingiura no icoke ni njira ire makira atakire ngui ya mutumia itagithia gikaga uguo ngui ithia igithugumaga uguo ikimark territory ikoragwo ya ngui ingi ya njamba ingiuka ni imenyaga kuu ni kwa ngui iyo nikio gituma igithugumaga ndingioka guthie ndingioka taru kuria gwa thugumwo ni no ndungiona ingi kiumi mathutha yuke githugumaga Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni mwiyoko wakwa ni thite na mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ni njito ngugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo uranyamukire mwe kwa kumagia mukwa wa Standards Haven ni mukwa wokoragwo thiini wa Murang'a County town ni ya Mukuyu kilomita ni tukuma thoko ya Mukuyu kuri guo mukwa wa Standards Haven ukoragwo ri no wicirie guka guku kwina swimming pool kwina kundu ngirehe magongona maku moiki kana mothoni ona ningi kwina irio cia kiriu na ciana cio keithakire guku na kwina camping site muke muhuruke na family yaku aikore ingi uturaga kundu kuna nduru wa Sera Standards Haven ni wegocere thiini wa Standards Haven nigetho kurokya motungata maona njira njega nigetho thina mbe ukorwo gikienerera mahure thimu kwatukia namba iria cio irahetuka thiini wa skini yaku nigetho ukorwo kimoria ciuria iria ungienda na ningi ona moria uria ungiuka guku ri kungikorwo kuhana atia tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na rimwe nitukugeragira maundu maritu andu makoragwo makigerera kwina andu angi mokaga guku ni tondu mekwenda ku reduce ma stress kwina andu angi mokaga guku nigetha gutigira maundu mao ni matuika mwa kwagirira no ni ngurikanagia ngwiraga atiriri wira witu ti ku judge ni guthikiriria na guthoma tondu githomo ni gia bata muno twakunyita ogani thiini wa mitamba ya muthenya umuthi mari tukuhariirie tata wa Tuthome is in the house niwe ndiroria tondu ni acokete ukona tondu twa ugikuyu guo no mbere ande munyitite ogani ni wega ngurikania ati promito meho nigetha gutigira kineki yaku ni gia kinyanira kwina andu macokete kuiya ciene guku bururi witu wa Kenya ugathi ukagura kia wagura kia waga kuiriga mundu agukagaka akagwikaria rais ni akireri mukambia gutwana igotini ringi ukora no ahuthira mbeca nyingi muno nginya wakinya handu ukanogoka mutigira ri promito marakwira no wirige kia giaku nigetha magutethie gwika uguo uthi gwa promito umere kwenda kuigirwo atia aikoni na banga kuirigirwo aikoni hena mundu ngiaka kanyumba kau nigetha mundu ikarage wathi gwa promito ukorwo kimari nigetha makorwo mekurutira wira ucio na njira njega thie gwa promito nigetha ukorwo kianiriria hamwe nao nigetha muteithanie aikoni hena nyumba uraka aikoni na mwako uraka marakwira hingure kindu gitwa construction account wahingura construction account urihage oro kahora nigetha uthie gwaku mahure thimu katukira 0729 506 ukorwo kianiriria hamwe nao gakunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi thank you so much gakunyita ogani turerorera uhoro wa nyoni imagine nyoni ici ciothe ni cia njamba cireka wothe nigetha cithie na mbere na ruciaro rwacio riga ora uraija thiaga ati ura ci njagaru ati nginya ngigwa cai igikomania karibu yathi eroragira eni na tuonaga ciagwa turaciguire wega ikagwa cai-inĩ pa ani ndeciria cigwaga cigĩka atĩa cikiruta wĩra ũhoro ũyũ nĩ mwega ũhoro ũyũ it's a beautiful thing it's beautiful tasa ũhoro ũcio nĩ mwega ũhoro ũcio nĩ haria igangai ĩni gakware yes Ngai oro waku mwega muno ndi mwega onani ndenjire njuire ni urenjire njuire uragire iki ati riu na ne ngura gutuhanane kana ora tuhanaine riu tukihanaine nawe riu utigande ru no no na nderu ore ta utia ringi ayo itani gucinjega Eri ni mutumia onge wetheka mukiriti atumia na matwirораgira mukiriti atheka ajire nduke ngugeithia ati no ni wendete gutheka muno na nie nawe turiaganu biu turia twaganu amarajira ni ngugeithia ndirakimera ni sana no rikiria ati berораgira andu aganu riki maikaraga uguo na gathimbo ajire nginya ni madownloadite maikaraga nacio makirораgira andu aganu afakwagana
Yes. O mundu titwarute wira wake. Yes. Kwi angi metitwo wira wa kuhunjia. Ora kuhunjia ro kwina andu metitwo wira wa deliverance. Angi magetwo wira wa counseling, angi magetwo wa healing, horo wa prophecy, macio mothe. Ithire ithu twena raini itu. Twena karaini kau. Rako riu kwina angi nao metitwo nao menanagia practical. Bathe kwina angi na mathia extreme. Ndio ni nginya kwina kundu atumia marathi magekwo massage, ndio iyo ni massage. Ugathi ugekirwo massage na mundu tuyo ni balls to igano. Ni tu ugeikio na hau ugeke massage. Ako massage nginya ukaigua twa. Inyo ni inyo motoe maundu bekuo. Maundu bekuo. Ni wedu nona riri. Nginya maundu maimira ukuburitu wake uria andu maratumanira njaga. Tamaka. It's everywhere. Yes, iko maundu mekuo na toro gutiri uhinga ri na he mundu ranjiria atiriri ako ni ukwenda kumenwo na kwendwo muno ariama ukumenwo in equal measures na wendwo in equal measures no ndirakenia ni kumaka muno ni muno he handu turari family gathering na Uncle Tim aratinda akira andu ati Carol ni celebrity ni ame twatungariria kingithia kije tata wa murio ngimuria nginya weta Uncle ngijira ini tondu guo roiga ri akiriguo uguo muraiga akiriguo na mundu ni ekwenda ikare agithikagiriria video icio tondu hena maundu murathomithia so yes we have people who are following us. Yes, say hi to your fans. Mwiroreri wa Ngui wa Karanja MCTV sasa ni ngumisite muno njitagwo Carol your health coach kana tata wa murio na ni ndagiuka nigetha twaranirie maundu meri matatu na tigarire hindi itari haha ngoragwo ngiruta wira ungi wa guthomithia andu maundu ma kimerera maria maturigiceirie uria tungimahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu tari ngugeuma na kaundu erorera ndamwira terorere nyoni ici cigiaka gitara akirira ngina nyoni cigika cikianurana yanwana ndihana itirahe gitio Yenda kumenya kandi muthenya kandi utuku. Ndiramenya kandi baba wa gitara giki gathi tiguo cigwikaga. Yake kari ngiara akuya runde kamera. Ubacere maundu makimerera maria maturigiceirie maria matumaga turigiririe na kuhonia mirimu na nikio ona kindu kingi kimwe gitumaga ringi ona ukesho-ini ino itu na Ngui wa Karanja na Ngui ni wikaga wega muno tondu ndigwiciria ni ndona wikite show serious ndenda kuona wikite show serious wewe calling yaku ni ya gutwarithia andu gikeno-ini na ona a very sad story ni hotaga kuruta ugatuma mundu to nginya andu marire tia kwenda gutuika wi sad story riu angi nao mesiragia utura utheka ni huragirwo thimu kero utheke we ni kikira we ni ko serious we tiwe turaria nawe ari kandu manjira ndenda utheketa ndakuria thimu utheke so karibu sana tukoragwo guku tukiarĩria maundu ma sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B rĩu kũu nĩkuo ngĩkoragwo ngĩthondeka maũndũ akorwo nĩ mĩtĩ tũkarũngaria na nĩngenete mũno nĩ feedback ĩrĩa hetwo feedback yũkĩte njega mũno hena maũndũ marũngarĩte hena mĩciĩ ĩrũgamĩte ũguo thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwĩroreri witũ na angĩkorwo no wende kũmenya maingĩ no ũthiĩ www.rnb.co.ke kana ũthiĩ Facebook, Instagram, Twitter kũndũ guothe njĩtagwo Carol your health coach ningĩ no ũtũkore mũciĩ mũnene wa Thĩka kana Nanyuki kana Naikuru kana kundu kuria kungi guothe na nituguthi tugikuheaga namba ya thimu nigetha no utuhurire nigetha twaranirie tutigiukire nigetha twari niguo ni riu ri one thing no tukwari maundu maingi muno in general ni gwika ni turiga gukava topic ya vagina na orgasm na tukira orgasm different orgasm na no me ni mwaka umwe kuma tukira orgasm ni muthenya ungi ndiramirorire ndekorire thaa thita cia tuku ngirorera show iyo ngenagia ri esirahota kuga orgasm araigaga atiriri ihurukiro ni agaihumukiro esi Tete okahumuka riu te ihumukiro agikuyuki riu orgasm kiga ihumukiro ngira ndirari na kairi tugetagwo Jerry Gathika karanjira kendete esi ati tata esi ndimugeithie tata esi no ageithio ndikara hibero rikarari we ngibita orgasm na gikundi ihumukiro mundu ndio ugathi hari ore ke mundu igaga atiriri takwaga we tugarite nacio baby
kam. Na mukuri no tafatie kuga ndithire kam. Wewe ngitugarite raingi. Mutiuga mukanjira mundu TikTok ati ndamenyeire ku size ndi different kai tuturaga kwenda gitari makaramuria atiri kai tuturaga kwithu tuturaga oro guku na turi andu ndiro tuthiangaga goodness rĩu rĩ tũkĩambĩrĩria you know tukorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe ngũrani na tukorwo aĩkũhe na thĩ no mũkoretwo na arũme African especially gĩkũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ perform in bed na ma perform in bed na hena topic waheirwo kĩnjĩra no wende to discuss ũhoro wĩgiĩ mũndũ abatie gũita rĩ na abatie gũita ona nĩ wagemia ndagwĩria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda twarĩrĩria atĩrĩrĩ harĩa ũtathugumĩire rĩ ndũgaite mbegũ harĩa ũtathugumĩire ndũgaite mbegũ ũguo nĩ kuga atĩa ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa ngui na ti hingo ciothe maita maingĩ nĩ ndĩkoraga haya tukiuge kĩ rĩu tukuga kĩ ndiũĩ mũrũthi tuge mũrũthi basi na mũrũthi nĩ mwena wa tũnyau no mũrũthi rĩ nĩ ũĩ kũiga mark territory no kĩnjoke he ngui nĩ nyendete ngui ĩthiaga ĩgĩkaga atĩa ĩgĩthugumaga ĩthugumaga nĩkĩ kwanja ĩkaga kagũrũ ĩthugumaga nĩ rwaciria ĩthugumaga nĩkĩ niĩ ndĩciragia nĩ tondũ ĩngĩũra no ĩcoke nĩ njĩra ĩremakĩra atakĩrĩ ngui ya mũtumia ĩtagĩthiaga ĩkaga ũguo ngui ĩthiaga ĩgĩthugumaga ũguo ĩkĩmark territory ikoragwo ya ngui ĩngĩ ya njamba ĩngĩũka nĩ imenyaga kũu nĩ kwa ngui ĩyo nĩkĩo gĩtũma ĩthiĩ ĩgĩthugumaga ndĩngĩũka tarĩu kũrĩa gwathugumwo nĩ no ndũngĩona ĩngĩ ĩkiuma thutha yũke ĩgĩthugumaga nĩ kũ mark territory number 2 hingo ciothe thĩ ĩno ona wĩcirie matu-inĩ mbura yoka rĩ mahana tarĩ gũthuguma tarĩ mathugumo maraitĩka nĩgetha moke mahehie nĩgetha gũtuĩke fertile nĩgetha kĩndũ gĩkĩ atĩa gĩkũre so point nĩ atĩrĩrĩ athuri aingĩ rĩ mathondekete atĩrĩrĩ kenjuge ngiuga athuri ndiramini anake andũ anini ndĩrenda tũcenjie mentality itũ tondũ athuri aingĩ ũhoro wa ũiti wa mbegũ nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩa raithi mũno ũtekũmenya atĩ ĩro kana responsibility ngui ĩno ĩrathiĩ ĩkĩmakaga territory kana mũrũthi ũrathiĩ ũkĩmakaga territory nĩ tondũ nĩ ũmenyaga gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ mũndũ rĩu kwanja ũngĩciria ũhoro wa mũrũthi ũraga nginya twana twa tũhĩĩ nĩgetha gũtikagĩe mũndũrũme ũngĩ kũu ũngĩciarithia mbegũ ĩyo koguo ndĩambaga kũita mbegũ yambaga kũ-urinate kũ-mark territory rĩu arũme aitũ rĩ twĩkĩte ũguo mũno wa gwitũ central na ndirĩ na ũru na athuri a gwitũ central ndĩmwendete mũno nĩ tũkinyĩte handũ tũgacenjia masculinity nĩ kuga atĩa masculinity ĩgatuĩka no gũita mbegũ na he mũndũ ndĩraiguire auga kiugo kĩrangenia mũno mũndũrũme ti ũrĩa ũciarithagia mũndũ mũka korwo gũtuĩka mũndũrũme nĩ gũciarithia mũndũ mũka rĩ ngui nĩwe ngĩkĩrĩ mũndũrũme ya biũ sorry ndacokerera ngui to ngui nĩ ciarithagia twana 16 na we ndũngĩciarithia 16 okay no karĩa tũrĩ kuga atĩ no ndingĩciarithia hamwe at the same time yes ndiga gwĩka atĩ so angĩkorwo nĩ gũciarithia nĩ kuo gũtũma mũndũ atuĩke mũndũrũme rĩ ngui tiyo tũngĩgĩtaga mũndũrũme ngũrũwe tiyo tũngĩgĩtaga mũndũrũme but mũndũrũme nĩ abatie kũmenya atĩrĩrĩ handũ hothe mbegũ yanaitwo hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ mbegũ ĩyo ĩngĩrĩa nĩgetha ĩkũre ũngĩũka ũte mbegũ ona iria twĩragwo Bible-inĩ ciagũire rũnyanjara-inĩ anga ciagũire ĩrĩa yagire kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tigwo gĩkuo yagĩkuire so ũgĩtuĩkĩte ũũ atĩ we ũrĩthiaga ũgĩitaga mbegũ kũndũ ũtamakĩte territory kamũira mbere ya thiĩte kwamba kuona mũhiki wona mũhiki ũrona harĩa ũngĩthiĩ ũingĩre ũite ũtige waita mbegũ rĩ kota ngĩciria mbegũ ĩyo ndarĩkia kũmĩita rĩ ĩgakũra atĩa that's why ndĩraiga mũthuri nĩ abatie kũmenya ndagathi gũita mbegũ kũndũ atathugumĩire gũthugumĩra ndiramaanisha gũthuguma direct no ngĩciria rĩ njĩra ya mũthuri ya mathugumo na njĩra ya spam cikoragwo ci njĩra ĩno no cia mũtumia nĩ igĩrĩ nĩ we ũria nĩkĩ tondũ rĩrĩ mathugumo maya rĩ
maroka me ndirenda kumahuthira me symbolic ndiramahũthĩra me symbolic makuga atiriri muthuri ni amenya ndina responsibility na mbegu citingiuma rĩrĩa mathugumo maroima na mathugumo matingiuma rĩrĩa mbegu ciroima. It is one of those. No ithuĩ twĩna privilege na no thugume ũkĩnjĩka. Magoge wahũthĩirie maũndũ maya watũmire rũrĩmĩ rwakwa rũhũthie ndiona gatarĩ hey Reba, aha. So muthuri ũyũ rĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya hingo ciothe he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ athuri nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ti irima rĩothe rĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩrwo na rĩtigwo kĩndũ. Angĩkorwo ndũraingĩra kũu ũhande kĩndũ nĩgetha gĩkũre tiga gũtinda ũkĩingĩra irima rĩu. So turahũthĩra our tools of work ku dig grave nĩ grave wa dig wathiĩ wakora irima ũguo waingĩra watiga waita mbegu. It's a grave that you have given. Niki masirenda kuhuthira kibu ino nditagwo kibu kibu ino ri niwe rarehe message information ino ikanyita haha igatwara nginya he kahari nigetha icoke riria iri ya maigwe thauti yakwa tiguo niwe ratwara information kumbe kwenda wewe uri nyotora thikuri urathie ugaga kuma haha ũguo tiguo na kibu ino ĩngĩkorwo ĩtarĩ ho rĩ tũtigũkorwo na clear voice tũtigũkorwo na clear mũthikĩrĩria gũtinda akiuga muge mũraiga atĩa ndiraigua ũrĩa mũraiga no rĩu tondũ twĩho muthuri rĩ nĩ ũrĩ weyũria mũtĩ wake ũkoragwo hana ũũ nĩkĩ tondũ nĩ kibu ya kũruta the past ĩnyitithanie na the future. Koguo mbegu ĩno akuĩte haha rĩ nĩyo rahutia kayo gũkoranire atĩ andũ aitũ gĩthomo nĩ kĩritũ no nginya ũthomithie andũ hiũ rĩu any ndĩrenda ũnyite point ĩyo atĩrĩrĩ there is communication between here and there nigetha gũkorwo na angĩkorwo the past itu na baba wanyu guka wanyu matia gũcirĩ we na jeans cia guka wanyu cigũgĩthia atĩa kũu kũngĩ nĩ gũ pass na nĩkĩo mũthuri eheirwo kĩga kĩhana ũũ nĩ kibu na hau thĩ wa kibu rĩ hena transformer ĩrĩa ĩkuĩte kĩ ĩkoragwo harĩ ũguo niwe ĩkuĩte kĩ koguo mũthuri atige gũthakĩra rĩrĩ kibu ĩno tondũ kibu ĩno tũtuĩte nĩ ya itherũ ni ya ithako kibu ĩno ĩtuĩkĩte nĩ ya gwitũ harĩa wakinyirĩra no karirikanaga we hĩndĩ ĩyo yothe weka ũguo ndũhete gĩtĩo nginya your ancestors ndiyo metagwo tena iko ancestors metagwo agu we nawe agu ni forever and ever alpha na omega ni aguka wanyu ri nĩ makomete mbĩrĩra-inĩ no nĩ jeans ciao ci thĩinĩ waku koguo wathiĩ ũgĩcitangaga ũrathiĩ ũimĩte gĩtĩo nginya kĩheo kĩrĩa ũnengeretwo. This cable is very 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 serious. We menyerere harĩa ũrathiĩ gũita mbegu ici ciaku tondũ angĩkorwo wathiĩ gũita rũnyanjara-inĩ ũite mugunda munoru cia bibilia cia cigana runyanjara-inĩ anga mugunda munoru coke kũngĩ kwagũire mahiga-inĩ nĩ igĩkĩgwa mĩigua-inĩ angĩkorwo we wĩra waku nĩ gũthiĩ ũgĩkaga ũguo weka atĩa woya jeans cia njiarwa na njiarwa cianyu wathiĩ ũkĩhurunjaga imwe ciahunire cigĩtuĩka mahu mahunire ũririkanage mũthuri wona kĩga gĩkĩ ũgatiga gũkĩona tu gĩa gwĩkana ũkaririkanaga ũkuĩte future na nĩkĩo ndĩraigua kĩeha kĩingĩ mũno na ngaigua ngoro yakwa ĩthuthĩkĩte ĩna kĩeha kĩingĩ nĩ kũigua andũ atĩ kwĩna athuri marakomania na athuri arĩa angĩ mbegu ciao maitaga ku kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno wahota kwaga kũnjokeria tondũ nĩ manina continuity. Yes, that is the word. Yani ithuĩ tũrafocus na murio gũkĩra future. Yes. So tũreciria atĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ ũgĩitaga mbegu kũndũ ũtangĩthugumĩra. Angĩkorwo ndũnatiga wahanda kĩndũ angĩkorwo nyeki harĩa mũgũnda ũcio wathiĩ kũhanda ndũnatiga wathugumĩra ndũngĩũma kuuga ũyũ nĩ wakwa
o ni mugunda wako tiga guthio ugituraga marima maria mothe ati ni undu wa murio uririkane murio ucio waruta mbegu ciaku wathio gicitangaga uguo koguo hinya waku wothe ukoragwo kundu guothe guku ucoke uturi utururaga guku uragia atiriri niki nginya biacara ciakwa tikuga ati tondu ni guthio gika kwina andu ingi mekunjira ni bekaga uguo no biacara ciao ni cigacagira no nao mationaga thayo wa ngoro. So it is not about the satisfaction, it's about ndarikia gwika uguo arafu no igwete. This is a very daring example ndenda kuheana. Daring tondu ni njiguaga ati andu aria mahoyaga ngoma ri atumia acio ni matumago makoma nake na kondomu agakua agathie gukwendia mbegu icio ciaku kana magagucikama kana whatever it is that they do. Indo akonyitete ugo wendo mburo iga haha uguo na ndeiguire ati marenda aria acio mathia gwika maundu macio ma kurogora na andu menda gukunina hinya makoya BJ nginya gaito waita kanua yake akamenya kuria guthi kuhira mbegu icio ciaku. Hinya waku woya uguo waoneana ni tondu tu wa gukena ndagika 1 ndagika 2 ndagika 3 koguo mutugo wa guthii ugitaga mbegu handu uramenya ndikurehe umithio umenya uracambithia towe tu ni ruriri rwanyu ruothe. Does it mean ati uroiga ati mundu afati uko na atumia ingi kana atumia riu hatumia ho ni haritu baya atumia uramini atia fati ati riu ndufati uko na sex partners more than 2 Agikorwo ni urakigua hinya wanyu kana gukaguo na cuguo urenda guthie kumaiga hau marima meri ni sawa maigua ni matatu ni sawa we niwe ukuringana na gitio kiri urenda kuhe ni gitio ni muoyo uhetwo ukue ino ni mioyo uhetwo na we uririkanage mundurume aririkanage niwe urinkaga niwe utumaga continuity ithu no kuheo tuneagwo by the way ithu no kunengerwo tugakua ta ka oven tukanengerwo tukamioya tukamikua gaka ni ka oven gaitu tukarikia tugaciara na nikio njigua mukiuga mbogo ndiumanagwo tondu muthuri niwe ukoragwo na nikio muthuri nginya muthenya uria agakua aturaga arutaga wira ucio so akorwo we ni ukuona gitio kiria kithiini waku oneyo waheirwo ni Ngai ukwenda kuthii ukimekaga uguo that's up to you. That's a personal decision that you make. Ukorwo na atumia igiri ndika ni cyo ingiturika no ni nditikitie atiriri mundurume kuma obi thiini wa Ukristo to ni thomaga Biblia na demo Kristo nditikitie muthuri agono uko na atumia aya alright tarekodi hau wega atumia aya rekodi statement yo yothe aya nigetha utumenye uria kwandurwo no ndenda gucokia nginya Biblia-ini muthuri agono uko na atumia aya Ngai akiumba na unijue kwina mwiroreri wa kinya hau nauga ndekuona ringi na ndekorora ringi tondu karora andu magina atumia ri ndenda uthikiririe kamwira njugite ona ucio gite urwite tikarora igite baithe wetini dramu ona cio mena we atakirora berite ndiraugite Ngai akiumba Ngai akiona ni wega na gitara ikakiuga ni wega mombe mundu no mbere yombite mundu ambire akiumba rio mutheri uria we ndigutidangi gutwarithia system yo yothe ya uria gwathire no ambire akiumba Adam ambire akiumba Eden mugunda the garden of Eden mugunda na agiwikira miti agikira nyamu agikira mugunda agicoka ni ari akira Adam ni ndakuhe authority iguru ria Eden tiguo koguo mundu haria ha mbere mutumia uria wira uria wa mbere Ngai aheire Adam wari wa kurora mugunda Eden koguo so niwe mutumia uria wa mbere aheirwo agicoka akiona ni aboeka mugunda ni arikania naguo na mugunda ni urabatara guciarwo musiki akimumbira mutumia koguo muthuri wothe muthuri kinyi agono uko na atumia ri wa mbere ni mugunda wake agikorwo nduri na kindu ungita mugunda ungigirirwo mbegu ikure ihe ciana ciaku na mutumia ucio waku irio uguturira thina ugitengera kwamba gutengera guthi gucaria muhiki na mwanake munini uranji ndorera haha tiga gutengerania na hiki ondakuga ritwa ringi riritu biu no ni riarema ndukariuge Ngai ngania na ndakura ugu ndukariuge tondu kwira andu bangiringithia video bakirekodi tiga mitugo ya gutengera ati ni nginyire miaka nga ni kinyire uratengera guthii gucaria mutumia na nduri kindu oko kamuheaga ki mukaguo oka nyumba uri murugage aririaga ki wagirirwo ni kwamba gutunza mugunda ucio Ngai akuheire nikio ndauga muthuri agiono uko na atumia aya na muka wake wa mbere ti haha
muka wake wa mbere ni kumenya gutungata kiria Ngai amuheire kwirutira wira na kio giake nigetha haha thondeka ri okay kitire mbegu ri kanyuve ni gaka gakue kana ri kana gaka gagoka kone gia kuria aho na ri tondu wira ucio ndukiuta uri mundu buhuti yes ona thank you ona mugunda utangikihota gukirima utari ona mugunda uri ungi utangikihota gukurima wi muhutu theti uthie mugunda waku utunze na nikio muthuri nikio gucoka thutha ringi ngurete ambia uthie uthugumire nigetha mugunda uyu kuma maciaro aba witue mundu be a man wakuhe maciaro ri wone ugie na hinya wa gucaria ki mundu mitugo ino twinayo twagite hadafu njitikiria njugi uguo tugatengera tugathie mundu aratengeria arathie arahikania agacoka hikania ri ndari no namna ni ndirakania mundu ko ndirauga mundu utari wira ati kana ule wari na wira arafu agi okiura ati mundu cio ndangiko hikinia thiaga kio hikia kone gwika akoni mekuiguana ngacoka ngona nikio twita tureka riri gucenjania T roles ni kuri gender roles na ni kuri femininity na masculinity. Femininity ni nigetha nduike muhiki ngoragwo ngihocia nigetha ndute estrogen ni kwihocia fatie kwihocia na muthenya uria ndaga kwihocia ndutaga testosterone kwihocia guku ti mbeca na wahiki na matwagite hadafu turena muhiki muthuri turona mbeca ndirauga uhoro tu wa mbeca femininity na masculinity. Muthenya wa last week Wednesday ndari na client muiritu munini muiritu ndigwicera ni akinyitie miaka 40 ajira kumani riria ndahikira ndekire wega ni ndeciritie kuhika nikuo everything ni hena mitugo tureciria so ari desperate oire mundu uria wari hau hakuhi riu niwe breadwinner wako niwe wikaga maundu mothe mugatheri ni kunyonya oh muiritu ni ureka kila kitu yes kamuthenya ni gwika atia muthenya na mathiaro racio ri kunyonya ki mbeca na kiria muthenya na mathiaro racio ri ni muiritu warutire indo ciothe na ndina ngano ici turaheana tukaiguika tari ngano turaheana ndonire comedian Arume wa Uganda akiheana ni ari na kihiko kingi akite aeteke aumira ni augire akiuga kiaguire tondu niwe wa finance te nginya ke ruracio rwake niwe wa finance te hiki nigetha oneke ni public ati ni celeb ni atwikire in her feminine nature niguo onire na muthuri cio rore rugano rwa Arume rwe YouTube so urakora atiriri tondu muthuri uyu ndatirire gutira kurima ndambire gutunza muka wake wa mbere ri muka wake wa keri ona ndaramenya kumutunza tondu muthuri ni ki provider protector and procreator koro Ngai ni mukigwa giambirie na procreator muthuri wira wake tikiti haha tu you need to provide you need to protect and then you need to procreate Bago icio cia kuathi wa hawaikia ciothe wa ciarare ugucoka mari ya giki urera thuri atiri it is time for us to take back our dignity yes take your position athuri aria no maranyoka manki nao maitage mbegu thi riu acio nao me category ingi kabira nginyete kuri acio ndienda kuria we wathi wanyita kairitu kana muiritu kana mutumia watiga waita mbegu hau tondu ni urakenete niwe ni uramuhenetie ni murafuratire wacokia kwira enada ukamwire yo ti yakwa ukamutiganiria wiciragia kana kau sasa unajua hazijakuja mudo metuara nini hizo hazijakuja ginya amwariria uru na tene aramwaragiria wega muno koja kamera aki niko na stress juu ya nini bagia gucenjia ndio tondu handu hangi na handu juu ya nini hazijakam nini kwana zia kaka kwangu Ngai ui Jesu Ngai atumia bageragerio ire tu bageragerio eni na riu umenya waga guciara mwana ugutura uriraga ni kuhuna tondu kwina uri uguthio arurute nawe guthiurukio ni cio mbegu cia kuthia ugitanga kundu guothe tiwe ndirera ni uri wikaga uguo ndirera so muthuri akijera confidence kamuthuri ni agire responsibility ria hairwo ni Ngai ndono na nyoni ya jamba ni raka thank you urone gitarura haria goke gaka tondu ina responsibility ithu turenda riri murio utari na responsibility na murio niguo witagwo murio ninaga magego nitiguo murio uyu urenda uguthio nine magego mundu agukwira atiriri but I'll get away with it ask
men above 50 kana nĩ mangetire away with it ukiraga ũguo karirikana Ngai nĩ kwarĩ kana rĩu hihi nĩ gathomire rĩu ugaragia gukoma ũguo gakaririkana no tondũ nĩ masculinity ageka atia akeyumia so nĩ muti ũyũ ũrĩ kana mũcamo ũyũ tũrawĩta samarĩ ũratũma tũcenjanie maũndũ maingĩ mũno na mũrĩ ũyũ ũratũninire magego maingĩ mũno nĩkĩo na nginya kanitha-inĩ rĩu thaa ici kwĩna ma stress maingĩ mũno tondũ mũrĩ ũyũ nĩguo twĩhithĩte naguo tukehitha tũgatiga tũgatuĩka hinga show andu kwina andu matangĩtwĩrĩra tondũ nĩ ũndũ wa hingo ũyũ wa mũrĩo na nĩ mũrĩo wa sekondi cigana ũitaga ndagĩka cigana kawĩtaga mathaa maigana kari ũitaga mathaa ndũrie kari tũtengeranirie na mũrĩo ũyũ na warĩkia arafu after that but I want to remind men ona kũndũ kũririkana ũndũ ũngĩ we wĩ kĩbũ na we nĩwe ũkuĩte the past uramitwara to the future kĩbũ ĩno yaku ũmĩmenyagĩrĩre nũ nĩ abati kũmĩhutia ĩni na ũkarora ũgasikiza uzito akĩrĩ kĩga ndũhutagia ritho ndũhutagia guoko hutia ikĩga aithu tukĩroraga uzito ũicia kara asa tata tiwito waku amwe no anyway nĩ wega kũnyita ũkeririkanagia ukaugaga he Ngai nĩ waheire responsibility we wĩ mũmbi by the men are co-creators with God arĩkio alikia gwakare I mean alikia guthondeka mĩtĩ amwĩrire atĩ Adam niwe wamaheire marĩtwa maya mothe Ngai ũrecire ndangĩaheire mĩtĩ ĩno yothe marĩtwa na nyoni na ndũi no akĩmwĩra because Adam is a co-creator with God imagine uhetwo gĩtĩ kĩnene ukaheo ukambarario ũgatuo president nĩ Ngai ugacoka ũkathiĩ kwĩiga thĩ hota bauti rĩrĩ ũguo tũraiga nĩ ngondo hutio nona tũrari horo wĩgie mũndũrũme ndabatie gwĩta harĩa atathugumĩire na twacoka tũrĩ horo wĩgie mũndũ wa mĩkoĩrĩ na rĩrĩ mũndũrũme no atumia erĩ ambe ebange ino ndona tũgũcokia ndigi rĩu meya maraita mbegũ ciao thĩ mathabuni anyoga na betũrũ rĩgetha wakare mwaki abure arajoga sipagwigwi Ngai betũrũ akora mwaki ũguo egetha atĩ akare mwaki rĩu arajoga akiuga sipagwigwi mothani nĩ tũraumire gwĩkĩrĩa sipagwigwi kwĩ makũruga na magĩrĩ rĩu nĩ betũrũ au tũthiĩte tũkũhũthĩra mandege rĩu atĩ one karĩa gwakara mwaki-inĩ ndanokaga abagwigwi rĩu ũhoro ũcio rĩ ndĩrorereire mũndũ ũngĩ TikTok akĩheana na araragia mama ya biũ na ndĩraiguire makĩmwĩta ndiũĩ kana maramwĩta atataga mamwĩtaga ndiũĩ ũrĩa araugaga araheanaga which is the reality one thing arũme matoĩ the more ũranyonga the more ũnyihagia kĩga gĩaku the more ũthũkagia nerves ciaku the more hinya waku ũteaga na ngĩkorwo hinya waku ũgĩtũra ũitaga thĩ rĩ ate bafu ona tithi maitaga bafu kana maitaga ku ona ngari-inĩ ũrakĩona mũikanĩtie na mũndũ ngari-inĩ ũguo bathi-inĩ ũkĩigua woya hinya witũ mathani ndĩno hatarĩ kĩo thĩ ĩno ĩrahuna hatarĩ kĩo gũkũhunĩte ithe gũkũ kwaga andũ maganire ndi we wikarĩte ũguo ndũ ekĩrĩte maiaboni ũguo arathikĩrĩria kĩndũ ararora pornography ũguo na akĩkĩtie guoko ũguo agagĩkaga ũguo andũ makamũria nĩkĩ na hena angĩ ndĩraiguire mena mĩtugo mĩũru me mbathi-inĩ rĩ arathiĩ agaikara akone na mũhiki endete na gũkũ thutha ona mama ena thutha agathii agaikara next nayo nigetha masturbate agiciragia mama kana akathii akihutagia kwina maginya manyitaga mundu na guku we street ni uguo githii ukaigwa mundu agwikite hau kumbe ni waganu ucio igirite nginya araigua no ekiri u wendu ni nginya kina kuria ferry kore ferry Mombasa kore ferry Mombasa ri mathii ri ni ikorwo inyitanite riu anake riu uguo ri magathii riu agathii arugamite athitha wa mutumia uguo oni uguo riu agathii thutha uguo agathii thutha uguo riu ri athii uguo ri atumia manegena makoiga atiriri ati maraima mwena uria ungi maitiriirie hinya Ngai mwathani we no ni kahari horo cio ndionire riu ri anake acio ati gutire wira marutaga akiragia ni ferry mwena uria ngoma akwandikira ibuti
akeragia referee mwendo kaina kehinya muingi atia akerio mwendo ule agacokio guo ate agathie akoma handu agenda hinya ungi agocoka akaretwo goka riu eri riu we referee-ini ri no nduramenya mona kaide turingi kaide tukega mona kaide tukega uguo ri gathie ukinduka riu gakora ni uhehire na guku kai tondu yathie agikaga uguo koguo hinya wake uragira feri-ini akiatumia mahako giko kai mwathani katariki hata ukirinyima nimemaliza kai koguo bathi-ini ona urenda igwita wa bathi tikire na andu ingi muno Arume ndungimauma no githe ndurona ni kuguruka ndungimauma sex ekonenda ukoma na karo oya mbica yaku ithiaga Ngai kanyonga nayo akanyo riu na muma ri no ikuigua wega na mbica iyo no menye riu gekatia ndaithi spirit yakwa kioya kana gwathi atia oi mwathani Ngai tuiguire tha no ko rigihera mundu wa ui Ngai tindo ati ndingimuhe mwathani tuiguire tha Ngai Yesu kwaja oya kabisa gaku akoya kabisa gaku riu we arembeciria bake me hariwe gatwara na fetro sipa Ngui akira akore kirori kia tari kirori kire kia fetro ria kihiaga hite agathira Ngai no akiona nikio twina mahuno man atiriri twatwire atiriri muthuri twariganirwo wira wake ni uriku muthuri aheirwo transformer ni Ngai transformer ya gukua the past to the future akamioya akamianaga agathia gakia mwaki the wayo ni undu wa murio wa ndagika ici ndagika igiri so mbegu icio cirathie cikiunuhaga thi nikio nginya thi hunite finally tukirikiriria ri let's talk about kuratwikire horo LGBT Arume riu thiku ici nginya horo wigi gays mukihurite guku ona riu ithuĩ tukio arata itu ni gays and we know them they are our friends that thing we can do about them so kiuria kira kinene ndina kio ni riri so one ni twa defy against the law of nature number 2 ni twa defy Tarugo turari uhoro wa continuity ati ni woya mbegu ciaku wa cita he mutumia handu hanoru handu runyanjara-ini kana gaciarwo so ni kuga generation ciguka citutire ciaraga ni gwathuka ni kunyitanu Orocio ni uhoro wina kieha kiingi muno the dignity of a man kana ya society ndiamenya ura tugwika maundu ni uhoro wina kieha kiingi muno mwana wa kairetu wewe uratwirorera wina mwana wa kahe mwana wa kairetu uririkane generation ino iraciarwo itagwo generation Z na ndonire ndagitari nyathio akierethera na andu magitheka generation ino iraciarwo with an almost already developed brain aya maraciarwo kana kanigaciarwo gakoya thimu kona nigathi kamera nigathi ngarari ni koi gwika uguo ithu tioi na ndiraheire mundu a very simple example ithu tugiciarwo twaiguaga twaninaga wiki igiri tungikahingũria maitho tiguo ni ndaciara mwana wakwa 16 years ago ndigũcire ni ahingũririe maitho immediately no ndaikarire wiki icio igiri na ndaninire ta thikũ igiri uguo na hindi tweragwo ithu tuthambie mwana kuhura thikũ ici karathambio garatobokio mai-ini mahehu uguo na gatiri undu kareka gathi na mbere so generation ona karagiciarwo kari kiuga gatheka kanegena mukaigua tari mundu mugima generation ino ihori ithu twaga kumonia njira tikuga ati njira citu nicio perfect tondu nithu tukiri na weaknesses citu twita generation but these young people young men and women andu Ngai marora ni undu wa kwaga umenyo na ithu aciari gutigira responsibility andu ati kana kanini karira kaneagwo thimu kana tablet Zimu na tablet yo game icio marathaka tondu ni game ingirathakirwo TikTok tu kana umionete ati marera ciana oe musifi weohe tari kwitore itawo ni ungikara ndagika cigana utakuite niwe mwene arakuire muciari ni uracuire TikTok ni undu ohoro ucio so nwaririkana kwi game yetagwo Charlie yeragwo mwana afundithagio kwiyuraga so warekereria mwana waku arerwo ni TV warekereria mwana waku arerwo ni tablet arerwo ni movie tondu renda responsibility na ngona ngira thimu iyo ri site irio thia kurora ni cia pornography ona riu ni moi kwirorera video wekira ri no cio ciroimira ona riu thiku ici ni moi kwirorera oni oi kwihingurira ona no kwa turageroragera na yaku na ndui weka toni hena handu ati ciana nginya ni maturite karima bedroom ya nyina
meroragire ini agacuthagia uguo koguo no menyere we ni moy ni twaragwo mwana ni kugurwa ntwetikitie ni twamenyire ate mwana ni ndakimenyire mwana ti kugurwa mwana uyu ni handu hu ni haiguagwo wega no ngithura kuigua wega ni maiguaga twana tuto ni ndirona thiko ici ate andu riu ithu turajoke tukaugaga atiriri ta riu ukaugaga blessing waku tuge korokarago kana gakwa ni kahi ngakwiraga boyfriend wakwa ari okuo ito tikuruta ucio ukekira undu ucio thini wa hakiri cia ciana cia nyu already cigekirwo ati magathie kugo na magikana kinya handu makanji go kiss matirona ni undu matirona tari thina tondu ithu turatua ni norm na twatwikire western muno mukosa mila ni mtumwa nitutete culture itu pure but the African culture and the Christian culture is against muthuri kuhikia muthuri mwenzake, mutumia kuhikia mutumia mwenzake. That is the African culture, the Christian culture, and also ni msimamo wa Karo Kiubo. Aya, ni gwenda is like we are addressing men. What about men aria matiga atumia magathie komba atumia angi makareraga ciana ingi no we ndareraga ona ciake. Na thiaga na ritwa ria ati ni thayo athie gucaria. Ndirenda aje ni no nyende muthuri ucio ajire atiriri ni thayo uriku ucio akoragwo naguo akimenyaga kuria uri atigire ciana ciake kana uri atigire muthuri ucio ni muthuri riri taru guku ni sun is heaven he mwene na ni akire na ni investire na ni njoke guku nditwe na ndindage ngimuhenia na guku fara uria guku ni gwakwa na njoke guku na nyanjie gwathana tondu ni ndirenda kweheria responsibility yakwa tondu thamire guku sun is heaven tondu gwakwa kwina rukungu na ndirenda guthambia so muthuri uyu ri erenda gwitua mugunda uria afatie gukorwo akirimira ndirauga no kwina o makiuma ni undu wa itumi mwanya but ni arorira responsibility mutugo uyu wa muthuri kurira responsibility nita mutumia kuohanda na arenda gutua ndari nanda koguo arenda apate kama kawaida eke uria kama kawaida na akararia enanda mutino uria twinaguo na thuri mutiohaga nda na rikorwo muthenya umwe no ukinye muohenda to kwa ndogo ko magiciaraga after every month ungionaga aciara kana ringi ngai getiriri mundume aita mbegu rita rimwe arikata mieri 3 na arikaraga na aria ba gukoma wodi wiki imwe kana gaita rimwe mweri na riu aita ri ndekurwara thiku 3 aringeni hinya. Yes, the responsibility ni twagire ucio rathama ku agateithie kurera na ku ati ni thayo athie gucaria ri ni toti mundurume kinyi areraga ciana cieri tondu ti ciana cia kuhitiirie kakirira mutumia waku tigana nake akorwo ndurakimwenda ciana ciaku na maithori ma ciana icio muthenya wa mithenya ndukaneciria we mwega ni he muthuri wanjirire mukuru na ni apasire 2 years ago ngai amwiye kihuruko kega kuma twini anjirire Karo aturirwo ni ndari witness wake muthuri ucio aturirwo ni mwiri wake every part of his body in his old age akarwara agatigana cukari ugatiga ukaria nerves ugatiga ukarikia akaunika guoko kwaunikite angari ona agikuo ni anjirire akijende ngukwira uma utegwetagwo ni ni njui ruo ruru ndiraigua ruothe ni maithori ndanariria atumia riria ndari na hinya korwo ni ndoi ndingekire uguo ndekire maithori maria ndiritie airetu na atumia ciana iria ndete na kuu bara nicio cirandurithie ruo ruru ku mundu we ikore wothe ukwenda no ukukire munini ndiri na thina no ukariha wa gukuthi ndumaga gukuthi autoki na ureciria wi muge muno hindi urathie ugiitaga guku ukarithagia mwiritu wene ni wamuheire gutirire ithori riguaga thi kana wamwikire muthenya kwina ungiranjiria atiriri ari one night stand na ndiamwendaga mwana ucio ni wakwirire na ithu ndwaneka one night stand nyingi oni iwe waneka one night stand ikayo ona gatari ugathuri gaikarita ndire mundu mwega uguo ndio nani I do not want to give my viewers an expectations how holy I am. I'm not a holy person, but I fear God and I love Jesus. Yes. Conception. No, mathino maria makona Arume aria ngiri. Ona ni no ndi. Nginya makunyonga mangi. Asa ndinyongaga. Ngukinyonga indo ici ciothe igithiukite guku nginya cirahituka ngona wehugura tondu wi mundu orakaria kieherire haha. Ndiora twara hiki
kire mundu ndona wahitukania nake uguo atwara no uguo no ni tondu wi mundu ngoraka hari tondu njigua maundu marenda kugweta ni tama maundu maritu maundu koguo ni wona uritu ucio ora bariko wigati maundu batari baiguo ni mundu ni mo Ngai atuigiire ria theru mundu yani maritu ma ni ndona ndire mukiegu uguo nani ni ndona maitho macio so conception is very divine we tondu ni muthuri ucio ndenda euria atiriri wathire ugitiga waita mbegu na no auga ti wakwa mwana ucio ti wakwa rigi tha ici ri atumia acio tondu ni matwiragira maybe me Saudi Arabia magethera ciana iria we wa maciarithirie akiuraga ku nigetha rere ciana na we mundu me ro guku no igwa we wi comfortable na we guku ugika atia o githiuruka guku ugicaragia turamwira aiko no aciarire rera yes na mwana ucio ri ni njugaga divine conception is divine na nikio ni nditikitie uhoro wa abortion to njitikitie atiriri conception mbegu muthuri riria athia koma na mutumia ri mbegu iria citakaga kwe bilioni tiguo no kamwe tu no kahotaga guthiga gathie kangithiga kore itumbi na ri itumbi ni ritei muno ni riri ngothi itumbi ni koragwo rithirukiirio ni ngothi na ri ona kabegu kenda hinya niguo ritikagira kuhinguka ndukane ciri itumbi ni riugi muno mutumia akoragwo mundu mungi gakoke hithite haria fallopian tubes na riu iguru wa itumbi ri gakona gikothi kiumu muno kiria tu no sperm ina hinya ingihota gwika atia ciukaga hasi gathiururukiria cigikaga o cikeinaga cioka no makasi cigakina cithiururukiirie mutumia niwe ohinguraga itumbi ni rio ririhingura murango gwika sperm kamwe karia karitobora nikio ndimuheaga irio cia strong man wonder pack cimite miti-ini nigetha miti yanyu irute mbegu ciina hinya cihote gutenga cithie haria cikore itumbi riri riahinguka ri kamwe kaingirie mutwe mutingo yo tinike ucoke na thutha no kuhinga rihingaga na kauga gatwika kana icingicio kamwe na icingicio cigekate cigacoka riu aria me mahatha ni kuri kamwe kaingagira makagayana maita meri kana ni kuri twiri tuingirire different icingicio cithiaga ku ndathikiririe muthuri gwitwo Bishop JJ akiuga atiriri we baba wanyu no mwanyu makimenya nai mbegu cigioka na ciari nyingi amwari wanyu kana muru wanyu kwa magikua we watigarire ni tondu riri ciuma milioni imwe ni ciacoka ciaitika no kamwe tu gatobora amwari wanyu kana muru wanyu na muru wanyu kwa matiakuire magicoka so kiria gitumire itumbi riri rikorwo ho rihingure gaspam kaka gathie gahinguke acoke mwana ucio ohe kenda aikare meri kenda acoke aciaro acoke ugage ti waku weciria conception is so divine kawitaga mbegu cigana okay tiwe muthuri kaitaga mbegu cigana ona ni njitaga na kamwe tu niko gatwikaga mwana ucoke utwike kau kamwe tu ugutoro tengeranagia na ici ciothe na we niwe waiguire wega na waiguire wega ndagika ona cikirago ndagika 2 ndagika 1 ndagika 4 let us be responsible responsibility oe ona kirathimo gya ndukanaite kuri utathugumire tiga utindo githio urathi guitanga ona akoro ona Ngui gigukirite Ngui yambaga guka hindi ya mungururio wa Ngui ungicirorera nderoragira tene kwari maku nora Ngui gikana kayo murura ribaga duate akahari atara wire tuko kibaruga bete oguo tiga gwitua nyu mutiaroraga Ngui hindi ya mungururio rugabete guo gicirorera Kenya ati Ngui Kenya nduana cia yukaga hindi ya kwina mweri na hindi ya makorofia Ngui niwe thuraga nethia kundu kuraihu muno citu cia gwitu ndonasi imwe ciumana kugituamba na kwambata kilomita nyingi piu cigoka hindi ya mungururio Ngui yo ndingiuka ihaice Ngui itaramenya ndingiuka ati toni atungana nayo yuke iki ati yambaga kumark territory yes na Ngui ino yambite gucera maita meri matatu maita mana kumark territory kumark we na we wathi watungana mundu kirabu ku watungana mundu ngakuku watungana na uku kakoro ti uguo geciria we mugi muno gakatiira omwe orire ingira box warikania nake ukamweheria ugathie kuri uyu ugatigakirira ugathie kuri uyu ungi geciria ni ukona toro guturo ko mamaroto mena matoro mena maroto ikawe mutige mundu uyu
Kali bodo kale muonia ruo. You are speaking on behalf of many women. Of many women. Toni maroka makarira ofisi yakwa. Ira ndirari na customer urokire. Okete ithaa rimwe. Mundu uraukaga ofisi gwakwa niwe gukagwo ithaa rimwe. Araririe mathaa mana. Na ndijahotaga kwaria ni ruo ruria mutumia ucio arari na ruo. Ageretio ni mundu ruo ageretio ni muthuri utari hadafu, shame on you. Kinya mutumia waku age ectopic pregnancy ona ndugweterera ho ni ugathii ukamutindika hau ugatuma nginya aigue ruo utari na kuria ruri, shame on you. Kagwikana kariki ndungireka mutumia ucio ahone kironda na uramwita mutumia waku tondu no gukua ngikua ni gukua ngikua ungikorwo ndungieterera thiku igiri ithatũ. Atigaga agikorwo ndugweterera nduthie na hau ibange uke ugathie wibange uke muthuri mugire mundu mugi na ni ndine ya mundu imeja tondu na hindi uraimite thi ndirakwirite ati uka ona ucio turaga aire tu awira matikandikwo Ngai kwaje utikindu neighbors matikandikwo kari you know ugikorwo disrespected ya mutumia disrespected ya mutumia wako ugakomana house help kamwagira gitio no kamwagithia gitio ukamwagira no kamwagithia gitio tondu nake muhiki uyu ri ona wa house help na kirego nuko na hakiri we uretikira niki to kigwa arakenda kuigwa wega arafu nigetha tuike niwe wathana thiini wa mucio ucio mutumia ngeranjirire ati ungikona mwiritu njia kungathio kamenya ucio ni marikanitie haya okiri ungi wokire omenya tumia ni mokaga na makahe mathina mao anjirire riu matia kurite pio matiakite mucio munene so mari na nyumba bed sitagwo te bed sita single room igiri na stiare so ciana ciakomaga na muiritu na ni akicokagiria Ngai ngatho tondu ni amuhete muthuri mwega muno muthuri diligent ugithia kurora ciana na ni ari muciaire koguo muthuri uyu ni athia kuhumbira ciana muiritu awira gikatia muiritu akomire athi kumahumbira ni athia kurora ciana kana cikomete wega muthenya umwe akiuga na ni nguthie na ni athiaga ikarari karekethi ndi muciaire kurukuru agikururi athire akora muiritu awira enjaga akomete yo koguo muthuri uyu akoraga madam Ngui ikarite uguo ni guka ingirite rikiti uri reke gathie koguo na muiritu ucio akoragwo ehari ni ako ready evet akirwe mwene kuo ya murithi atiri wekire atia akisiragiririe kwaria akigeria atia akigwa ndari na nginya hinya akirigwe gwika atia nori kurigwo kuria kunene mundu athia we muthuri ta njira atiriri ingikorwa twendugu nawe ri njoke menye mwina ndugu na mutumia ungi thinga hure mutumia ungi ri ucaguraga ugatagati gaitu igwiri ukuringana na mundu mehana atia bataru mingi muno mundu protect amuka akwina andu angi aruma protect ampango akonda akoni aguthuire yes no angikorwo thuire mundu ndukimurekererie tu athie eyende no ne wendo kundu kungi why do you still want to retain her atumia ni magereirio rukungu ni maingi ni maithori maria marireirwo ofisi yakwa maithori maria marireirwo as we conclude ni atiriri tiwega riri kureka mundu arire maithori because of you there is God in heaven yes there is aiko mutikotana na mundu ri murekererie muhorere na kwa mutino ri atumia ingi ni noticete undu mu ndi kan turiga na discussion iyo ni noticete ingi maroka maranjira ni ucio niwe wari mundu wakwa wa mbere ucio niwe wandutire ugathirange wakwa koguo atia muturire abuturira Petro nawe ma tumaga mari mujarie uruma can you imagine mutumia ucio eheanire na ngoro yake yothe no ndirira mutumia tiga gutua muthuri Ngai yaku nituriga na conversation iyo atumia ingi matuite athuri ao Ngai ciao na ningine wega riri you know as we conclude mutumia ri tiga ukihoka igana kwa igana aikaraga na ka we tigerio rokaja karugano tukirikia ndureke nguhe na ti karugano gakarugano ni a real life experience mutumia
mahikania na muthuri na makiri ndugu na Ngai akamarathima matwire kanitha gatagati haria magitungata na mutumia atwire ugaga muthuri wake we ndangithi kundu to ni ure muhoi ni ure mahoya hamwe manyitanire makite mucii no ni mari muratongi wao matindaga nake hamwe na gugikinya handu na gugikinya atiri ndungata cia Ngai magiaka mucii muthaka muno no muratawe nake no aka riu tuge ni ndi single na ni we na beti muri aratako no ni ndiraka kanyumba kahana o kanyu nga ugakingenera mutumia agakingenera na muthenya wa kuhingura itu yake hingurwo twari inyu mwahingura yanyu mwarike no ya ire mwakite nere njakite ne cihanaine muthenya uria mokire kuhingura ya guku ya muratawe ri na mutumia uyu atwire arumaga atumia ari angi ni athuri anyu mutoi kurora ni nyu mutoi wakwa ndangithie kundu athi kuhingura nyumba mbire gikora ciana igiri cihana muthuri wake mutumia moyo mucana wa itora riu akimura he no aka kuhingura nyumba ya muiriguo atumia acio ndiramukuva no aka nyumba ya muiriguo no arora twana tu twakona ciana mutumia ucio ria amenyire kanai opener yes mutumia ucio ria amenyire uria nginya nyumba yo yakitwo ni muthuri wake no ria matwire na murata uyu wake aguire akigia stroke akionja thiku cigana na agikua agitiga ya makenje maisha niki ekite etikitie muthuri wake gutiri na niwe wari wa mbere kurumana na kuwitura ni athuri anyu maremirwo ni kuiga ndumwe gwenda kwira atumia hope for the best and prepare for the worst ndumwe gwenda kwira atumia haha I know they are going to fight me and it's good you fight me but this is the reality 95% of men ni makona mutumia ugihandu Ngai atiga kujira uguo we that's the reality and in fact research iragikirwa atiriri ati ungiuria arume ingi no agenda kuhikia mutumia wake agikua ni oi nginya kiratu namba ya kiratu murie ni oi tiga gutura no niki gitumaga riri niki gitumire Ngai giatiriri kugwatwo ni kirumi ni mundu ra wihoka mundu wa guku iyo ni Jeremiah 17 verse 5 kehoke mundu wa guku kugwatwo ni kirumi mundu wihoka mundu wa guku thi kana kehotore hoke hinya wake we mwene mundu ucio hana ta muti uhanditwo weru-ini rung'uri-ini rwa cimbe kundu gutakuraga kindu gutire wega ona uri kwangiona kaba kwihoka niki kiratumo do you know niki gitumo na ndungata cia Ngai must fail because Ngai did to trust kana kuigana because they are not gods yes tumatua Ngai your husband is not an angel mathina maria maratungana na arume aria angi akawaida ore namo aikora arume aria angi ni mombanaga waku no bana ndiniga ni obanite no bane na potential aikora arume aria angi ni moraganaga onake no akurane na nginyondawe no uragane ndirira ndo leave a room igo the potential madaras potential ndo boroiniro muthuri waku ikinjurio kurutir gutire wa we ni wakwa ni wika no wega ni tarakega ni anga tu akuria andu njugite ni Ndanya bari uri tukora igi wena karingirira guku weko gabura we cannot understand mutumia agithika muthuri wake as mehari irimaini akirira gicoka kianji gutheka kiurio ni andu niki akiuga Ngai ri ni ria mbere kumenya muthuri wakwa thieku ndiro miaka ira turaturire nake ndiamenyaga akoragwo kunathiaga kuri muthi ndamenya thieku. But you know, women tondu twari yuhoro turari ya atumia ri tondu no kwina atumia angi mareka ofa ora ngukunda kwira atiri maundu macio mothe turaiga mwiroreri mutumia tu ti muthuri tu mutumia atumia maratiga ciana ni takire ndaigwa mutumia gukua mwana mieri kenda athia kauga ndekumwenda na akamutiga ku Ngui ni ndiriri hena mutumia my real brother atigire mami kana ka wiki igiri na agithie na ni ari ana akanyua mwana ucio form 2 aya form 1 sorry ya motori na riaga na akanyua na gaikara na ni mami wao ti wa kubadoptwo yes koguo maundu maya turauga ri ti muthuri andu magirire maundu maingi muthenya men at least ngionete nikituge na dignity ya men yes aikora muthuri aikora handu waciarire nja take care of the baby mwana ucio ndai na thina nawe yes mwana ucio ti wewe ekirire hau nina ningugithuthuria ndureka handu ndanagera
Ni wega kwirora ndikwenda kuga ri matarega ni maingi no tenderu ri njari tenderu ri ungikora ri ngamenya ni wega kwiro ni wega kurora uguo nigetha ukarora ugakorwo na responsibility. Iga pasta meja kiwa kienda wa mukojo ati iriba ri burio bururi awitaga bururi wa andu aria bari guoyo itura itheru yes itura itheru turinge so tuinuke mwirore tamakano tori horo wa show no 2 hours tukare tukiaragia horo wa men maundu issues ni nyingi muno so ninge na riri I have a story ya mundu ranyandikire message njira atiriri ati hena mwiritu murata wake ati araturite amurite ihi umathiini wa kihiko kiu muthurume ucio no guchiti araguchiti mutumio hindi araimire uyu aracoka kuo ndagikwira wathukire guku no niwe wa conclude wega kaba kwihoka Ngai kendikiririe verse igite atiri verse 8 no kurathimwo ni mundu ra wihoka ngoro yake ihoka mwathani ucio hana ta muti handitwo ndere-ini cia roi hindi ya ng'aragu muti ucio ndumaga tondu miri yaguo ni ithiite kuria kwina mai wihokage Ngai no uyu tangigucona Ngai no uyu tangikurehera mpango wa kando wihoke Ngai mwirigire no mwihoke na neguguteithia tondu ni mwihokeku ona mwana tiga gutua muthuri waku Ngai tiga gutua mutumia waku Ngai tiga gutua ciana ciaku Ngai yaku tiga gutua wira waku Ngai yaku tiga gutua your mother-in-law kana mundu Ngai yaku no menye hingo ciothe God is a jealous God. Hingo ciothe wanekira handu mundu position-ini mundu kana kindu position-ini ya Ngai muguthiururania nginya riria ukwehera nigetha Ngai arugame Ngai etwo akorwo niwe Ngai tiga tukoragwo turi mbere kuga andu ni marahoya mihianano na we no konwe muhoi mihianano iria mingi riu ri mwiroreri witu thengiu muno ni tondu wa gukorwo nyitanire na ithu tukoragwo guku twaragia maundu uria mari no ngi notice ithu ni conversations real conversations iria tukoragwo nacio hena topic ungikorwo kienda tuthie na mbere na kwaririria maundu maria maritu mataragio nike tuikare tukimaranagiria ningenaga ni tondu guku kwa Ngui wa Karanja MCTV tukoragwo tukiaria maundu maingi na tonie tu ona ageni aria angi othe mokaga ni mukoretwo mukiona nukaigua ukona nginya ndungata cia Ngai gukwira uria kuri tutiri hau nigetha twendwo kana tumenwo twi hau nigetha tutungate Ngai angikorwo no wende kwaraniria na niĩ ri nigetha maundu macio kwina andu moka office yakwa magoka kurira aria angi magoka kuruturura aria angi magoka nigetha mathome understand ndimateithie meciria ndimateithie the body the mind and the soul miri itu maita maingi umuthi rucini he andu ngurokete haria Westlands na mutumia ora tuma nake mubaruhie etagwo Bethel na ni murata wakwa ajira atiriri mathina maria maingi onete thiini wa wira uria arutaga wira wa guthondekana na mai wira uria arutaga andu aingi marathie nginya thibitari mwiri tiguo wina thina koguo guthie thibitari utinde ukinyua dawa kana utinde ugikate no gukorwo urabatara conversation 10 tu ikuhonie so tiga gukira no undu ucio atumia tiga igukira no undu ucio na mwathie ciama tiga iguthi guteana tondu ndingi ni kindu kingi athuri mwathi kunyua njohi kana kuria muthia tiga iguthi guteana na uria Ngugi auga tiguo kahariekaga ya ndiakagwota ya wakini tiga gwakata ya wakini ni njitagwo Caro your health coach na no nyende guthie na mbere na guthomithia mangi maingi ni ndu aria maigua ruthiomi rwa Githungu na rwa Githwairi ngoragwo na YouTube channel etagwo Caro your health coach ningi no uthie social media ini Facebook Instagram Twitter TikTok njitagwo Caro your health coach no unyite na namba ya thimu 0711 621563 kana 0750621563 ningi haha thiini wa comment section Ngugi ni generous ni akwandikagira message agakwira branch icio ingi kuria ungikora mundu wina nyuki uria ungihurira mundu wina ikuru uria ungihurira mundu wi Kiserian uguo koguo uthie ha comment section nigetha wone namba iria ingi ciothe unginyita nacio tondu namba icio no kore ci busy muno angikorwo we online no uthie www.rnb.co.ke ginya hindi wengiri ndukiririkane go subscribe thiini wa channel eno angikorwo ndu subscribe-ite na angikorwo ni subscribe-ite ri tathie haha thi wa video eno handikitwo ka like ka kidole uguo hihinyaga kidole ningi ni hari na handu handikitwo share ta hihinya share utume kiama-ini kianyu utume WhatsApp-ini nigetha tuthie na mbere na gukura na gukinyira andu aingi ginyagia hindi wengiri reke tukuthonithanio ni Ngai. Thank you so much. Riu ri heno ndumu wangenia na ni kuri kenda turarikiriria horo wigie
products ciaku mundu uritwo ni hinya wa undurume ni muramurora. Yes. Hena mutumia urahire testimony aranjira ati okire gwa kwina murimu wa cukari na riu ndai na cukari yite. Yes. Ungika uria kwagirire na ni ndihuthagira ndawa huthagira mutumia ndirahurire ruhini ati okire gwa kwete kurugamia. Ona ti umwe ni ingi mokaga na iyo ndari no ngina ni mukuru in their 60s mokire orehete best friend yake tondu gwake ni kwarugamire ri arehete best friend yake. Ni urariukia miti ni rariuka na ndukahenio ni mundu ona ndumena murimu wa cukari wona weka uria kwagirire na tingano turamuhe by the way wenda testimony ciekuo na no utungane na andu acio na ndukaigue thoni guka kuri ithui ndukae kuigua thoni tondu kwi angi moka magathiuruka ngigakwira ni kima ni ikarire kware mafiore andika karatathi unengererie ndirokia. Yes. So yes, ninyo ni tuonete testimonies. Na thengi ninyo mutuhea testimonies. Thengi ni tondu wenyu mutuceragira kuma kuria miena mingi na mugaturehera maundu maingi muno. Na inyo mu diaspora. Ngai amurathimia mwike wega. Saudi, Qatar, Dubai, US, UK, Canada, kila pahali. Tunawapenda. Tunawaenzi. Thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu watwana hamwe na ithi a long conversation but we thank God ni tondu wa gukorwo tukiaririria tukwiraga mawoni macio mothe ni mawoni maitu no uregane na ithuĩ no tu support na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Promite marakwenda wewe na kiea especially ngi wewe nja ya bururi na itenya rĩaku no agurire kia uku bururi-inĩ wa Kenya na ni wendaga gwaka riu promite marakwenda ndurabatara kuhenio ni mama wanyu ni aniko waku ni tata wanyu na mama wanyu makwiri maragwakira we manage mwako waku uri kuu na njira yaku ya kumanage mwako waku nja ya no guthi gwa promito wathi gwa promito kama hurira thimu ukahingura kindu gitao construction account wahingura construction account ukameroreda gwaka nyumba ya bedroom cigana ukamatariria wamatariria makambiriria gwaka mambiriria gwaka ukamahe 30% na magufadi 70% oro muthenya mari ku update makwira nyumba yaku hari ikinyite nigetha gwakorwo kiona ume gwa ukombora kana ugie mucii waku uria nja ya bururi ugiuka ndukana kwa no wahenirio ni mundu mahure thimu katukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao thiena wega kigona wega raria thayu tigire gindu makonana ni njito Ngui wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo ni wega.